Yes, nĩ twamugeithia arata itu mũrĩega. Ithuĩ tũrĩega mũno mwatuona haha twĩna Mr. Director kuma kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. No nginya thome ũguo nĩgetha ndikahĩtithanie ndemo na ĩmwe. Twĩ gũkũ mwena wa Masinga na nĩ tuoka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twamũnyita ũgeni mũno na ndĩmwĩraga mũkĩigua mwĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ ũrakĩona kũndũ kũrĩa tũrĩ nĩ kũndũ kwega. Producer ndiũ kana nĩ ũronania mũgũnda ũyũ ũrĩa ũhana na gũkũ thutha gwitũ. Nĩ ũrona neighbors me haha ũguo gũkora nĩ njũĩ no tũrĩ tuko tũtanauma tondũ ma neighbors ma gũkũ nĩ mega mũno no tũrĩ heo gacai na hĩndĩ ĩngĩ twarĩ gũkũ actually mũgũnda ũyũ ndwarĩ mũirige no ndikwenda kwaria mũno tondũ ndĩrona nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte gũkũ. Nĩngwenda director ambia tũgeithie na ngũnyitie ũgeni Mr. Fred Kahora. Yes. Director, my boss. Kabisa. Karibu sana. Kwa salama? Nimefurahi kukuona. Asante. Siku ya leo. Okay. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa sababu ya kutupatia nafasi hii tuweze kujijumuisha hapa shambani na kujimudu kama tunaweza kujimudu hapa. Akaleta wa hamdu. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi hii. Nimefurahi sana kukuona. Asante sana. Tangu kueregana kugeto atia? Tangu kupatana. Tangu tulipopatana. Hapo enzi za kale. Hapo awali. Umekuwa vipi? Nimekuwa salama sana. Mungu amenilinda na shukuru Mungu sana kwa kunipa uhai na uzima. La muhimu zaidi. Nasema alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa sababu ya hayo yote. Nami pia namshukuru Mwenyezi Mungu sababu amenipatia nafasi hii. Ameniamsha nikiwa salama. Kweli kabisa. Na ngwĩre ati Ngai no henaga ndana kwĩra Ngai no henaga utugi wa guthondeka indo niguo na Ngai kĩrĩa tũrokagire mĩhũmũ na tũrokere hinya wake niguo ngĩgũre ũndũ mũcaimo. We are not here by mistake. We are here by grace. Ngai nĩ aramenya twĩ haha na nĩ ũndũ wa grace yake niguo na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta grace. Grace ĩgũteithagĩrĩria gũkorwo ũkĩhota gwĩka maũndũ ona ũngĩgwo nĩ ũkwĩte ngoro. Ngai akũhe grace nginya ũndũ ũcio ũtendete mũno gĩkorwo nĩ wawĩka niguo Ngai akũhe grace kĩrĩa korwo wekĩrĩte kana kĩrĩa kagĩra thĩinĩ waku nĩ hinya fulani ũtaimanĩte na kũrĩa na kũnyua. Okay. Tu hamwe. Ũcio ti hinya wa ngima. Ũcio ti hinya wa gĩtheri. Niguo. Ũcio nĩ hinya umanaga na kũrĩ Ngai. Agakũhe hinya ũcio nĩgetha ũhote gũtaũkwo nĩ mahinda, ũhote gũtaũkwo nĩ mathaa, na wona wamenya na wamenya atĩ nĩ grace ĩrĩ igũrũ rĩaku na ũkahota gwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa Ngai endete. Reke ngũrũ mũcaimo. He rĩmwe andũ mokagĩra gwĩka maũndũ o mao. Maũndũ maku marĩa we wĩrĩte na nĩ ũkorwo ikuigua atĩrĩrĩ mĩbango nĩ mĩingĩ mũndũ abangaga no mũkinyanĩria no ũtũmaga maũndũ to ũkinyanĩria mũkinyanĩria namba 1 kurure na mũgacĩrithia maũndũ mau rĩ nĩ Ngai koguo rĩ nĩ Ngai kenera Ngai nĩ ũndũ ihinda na mweke ũyũ na Ngai kenera erori yothe ya Simo K official page either Facebook kũrĩa mwena wa Twitter kũrĩa mwena wa Instagram ciothe kũrĩa rũrenda rũrĩa runene mũno rũtongoretie thĩinĩ wa eroreri rũgũ tũkũrĩrwa YouTube na nginya gũkũ kũngĩ gwĩtagwo Telegram. Koguo therĩ tũgakĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũcio. I don't take it for granted. Nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na eroreri aya tũmere maũndũ marĩa mangĩbatara mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ ũteithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na maũndũ marĩa Saimo mangĩkorwo marĩ na umithio to ũteithio nginya umithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tondũ Saimo rĩ ũndũ wa umithio kana maũndũ marĩa me ma umithio rĩ makorwo me ma bata mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa waheo mweke ũcio tondũ mweke nĩ Ngai ũheanaga. Saimo fridge ti ice thirĩte thĩinĩ wa mocarĩ aca ona ti kũihũra cihũrĩte ona ti fridge ĩthirĩte atĩ kana ti ice thirĩte ya kũhehia mĩĩrĩ. Saimo no tuta cia Ngai tũkinyĩrĩire agatutuga ũguo no yani ndana tũrĩhio nake na teni tũhihie tu. Imagine thaa ici ndũngĩhũraga thimũ utarĩ na credit. Saimo thĩinĩ wa andũ arĩa wanatũgana ũrĩ nĩ ũraigua mũrwaru igua oxygen nĩ hagio mbeca kana Goro. It is very expensive. No nginya ndio matomage inhalers. It's very expensive. Also. No menye anytime
wage na kindu gitoko supporting system ndona motoro waku mwene motoro waku nduko githina mbere wega koro kigorodo musaimo ne kirege afata muno ri ati todo ithuĩ tukwaka tuhakite Ngai ri ni gwika maundu maya magirire na maria Ngai endete muno gwika maundu maya magirire na maria Ngai endete muno tukimenyaga tu no mweke tuhetwo ona aya mareja wa bururi aria mari uku bururi-ini aya maratwirorera na ithuĩ tukenda atiriri ati na ithuĩ tumahe mweke wa kugacirithia miturire yao na kwagirithia muno miturire yao ni undu wa kisaimo waiga twi thiini wa Masinga. This Joy Gardens Masinga. Kundu kuria turaruguririe muthenya ungi. Na kundu kuria Saimo andu mayukite na njira nene muno. Saimo ni turana na kindu gitwo Baraka Garden Phase 3 na Baraka Garden Phase 4. Ere turendagia 399,000 ere twahetwo kana haria umenye murorerire mugondo cyo gutwamba kwetwo kamwituke aha niguo tuke haha na mugondo cyo tigarete broti nini muno tondu na ni ngiri magana mana cash installment ya meri 3 450 installment ya meri 3 magana matano ni undu wake Saimo tondu naguo mugondo cyo ni wabetie gwako ninge maraturatiriri he mitukwenda mutwethere handu ninge hega to handu tu handu hega na handu tukuhota gukiringa na uria maundu magita mahinya mahana na ithu tukiria Saimo ucio niguo wira witu na toro uguo tugoka tugaceri mugunda no munene and let me tell you Saimo andu ane ndo bata muno tondu angine mabeti kuhura thimu na angi makaiga ru twambi kumaigira na ati hari uga ati wigiro broti imwe aca hana hari uga ndigira twiri ndigira tunai ndigira no kona kaika kamwe mundu ukifatara ikemwe ukifatara ikaigire ukifatara ikaitatu ukifatara aiko nginya mwena gikundi aiko nginya mwena ni muco wa mwaka ni mwaka na mbeca aiko mwena kiama aiko no mufatara nginya ikaithano ona 10 still available kwanza guku tari guku director ni andu no manyitane na marime wega biu maembe uria marauma guku na yugi guku ni kwega muno by the way ni undu idea wa heana yes and it is 98% neighborhood niguo 98% neighborhood kogo Saimo ri ugu ni kugate riri mundu wakwetu ko ni project ino ri no tugine kwenda gwake very true because ithu twahingia ure maraturitie na to ko side project tu to side project area ithu tungiaka na tuikare niguo tondu Saimo kiru kia mbere tukigora project ri toba kuyuria tiriri niki ithu twi haha ri ithu no toba tungikatia nayo niguo in case hari no ndo tugifatara ri in case hari no ndo ni data Fred kahura ati no dehe mami haha aciaria kwa haha very true number 2 Saimo no jire brother yakwa haha number 3 Saimo ni mwenyewe ri haha no jikare and once we answer those questions to Saimo ke gwire they are what we call factors to consider omo ngora tukora factors to consider when buying land maundu na ndia mekatona mahutio na jirani na dado kuri katutie the beginners heto bigera to either factors to consider heria factors kugate maundu maya mundu agino kwa kirora na no to bina riri mundu utari wagura mugunda ucio no ucio no afata niguo utari wagura mugunda agino kwambiriria ku agino kwambiriria ha mitaratara ni iriku ni maundu mariku agino korwa kimenya no no ndugo Saimo ri no makere ni hamwe nani magetie mafu ya mugunda uyu tona ngo nithiete muno niguo and we thank God because no thiete wega ina hau tukinyete ni mugunda ucio no thiete wega na andu ni maunyoteire muno niguo na andu makauyuki na njira nene muno no kwanza he hindi twamerite atiriri mundu wi hau hihi murimi munini utangiahotire kugura kuria turendagia Baraka na haha makutano maki request makiuga tumethere mugunda wina bei yani riu bei yao na niguo uyu na mugunda uyu ndika no amera kuma matuni ndeka cigana kuma tu reka tuga ni ndeka kuma 15 nginya ndeka 20 haha Masinga Masinga tira kaidano Masinga ni moyo ni town hana Masinga is a sub county for Machakos County nitoru nilio gwethaga na ina motungata mothe ma thirikari guko niguo Saimo tukaga taruku tukaga mugunda guko tukaga bodi guko nikuo headquarter no na matu hana oguo ri guko nikuo headquarter nikuo na police headquarter tondu already this is a sub county guko horo igi maundu ma kanjo maundu ma migunda mothe tukaga guko Masinga so Masinga ri guko tukamatu wikira barabara iri oyo tuga ya Kivandini Masinga bypass tego tuga Kivandini tarutu hara Baraka Phase 3 ri tuga mugunda ucio hutete Kivandini Masinga bypass no ruo na guore we Masinga town just few minutes yo ndroga we thutha wa Masinga bypass yake ukinyia Masinga niguo na ni maramenya uthiurukirio ni bara uthiurukirio ni bara na mundu Saimo kuma na turegaine niguo
nituirigite niguo no ndoka hari ona ndamaka wakere Saimo tutemete farafara ni ndeme na murori kana Owen niguo the producer of the day yes ni arakimonia maundu macio mothe uria tutemete fara maundu macio mothe you see anna ni kwega muno tondu Saimo ni nginya the breeze ni nginya karuhuho kau andu mugaga ate nginya guku anga ni kumu niki giki angaria taine Saimo ugifatara njugu nona mugondo uyu ugifatara njugu nzo sitago nzo Saimo ugifatara njahi niguo njahi Saimo ai kora githaka guku ni tu wagicheza baby riu tigo guo ni kundu guku ndirarikirie kumenya tiri wa guku na riera ria guku. By the way, ungienda gwika farming, yes, this is the best. Yes, guku niguo kundu kuria kwega muno ngirima tondu tiri wakuo ni check. Yes, akorwo ni riera ni kaurugari karia kega nona guku. By the way, how do go fundithia ni undu wa the breeze yori ni ramigwa producer no nditwagithire oh yes no wega ni undu wa idea kwenda uka nayo no riu ni hituke ni mahinda riu ri mugunda uyu ri brought ici ni cia 50 by 100 na ndironire 50 by 100 ni ile njihuru kabisa na farafara ni mita kenda Saimo niguo ginya niru okay na Saimo take ngwe taigwe bei ngiri magana meri ma 230,000 only inclusive of title deed niguo kore mogori wa cash very true kore mogori wa installment 250,000 niguo urute ngirigana icigiro ikira meri 3 kogu o mweri ngiri 25 o mweri ngiri 25 o mweri ngiri 25 niguo nawe ko na sigi ngiri 8 anani hamwe nani 0727004455 0727004455 yes neighbor na to uyu urona mugunda uyu wothe uthiurukirio ni 98% neighborhood yes thank you muno Mr Director kabisa ugo wanjira ndokira kindu kia mbere ni kwamba kuhoya grace no menya riu mahoya mo no makirehe thina tondu ungithie ngai ndakuhoya uhe grace ngai he joy ukora mutumia akuhete hau na rugio ati ugwitagia grace grace yuri ni nyonaga ndonire thimu-ini uguo hau no nginya muno ikorwo na ugi akihoya mahoya ta macio tondu marehe ngui grace itagwo utugi ni utugi ndahoya utugi waku magarani hamwe nani na githungu ndahoya wega waku grace ni wega ni utugi grace ni utugi wega ni riri wega no grace yes wega waku grace yaku niguo itwarane hamwe nani niguo no urunye uhuya atiriri ndahoya grace utwarane hamwe nani ngai he grace atwarane hamwe na ndenda guthiania na grace aya Saimo kia ngwire he miario nginya he undu ngigwa nginya mutumia era mwana umenya ni urerwo kana gogo twana mwamenyire kukhora kuyoga guku ande mwamenyerire amu include inyuothe na hindi yo wina mwana omwe the message is dedicated au no nyende kuria mamenyerire mena the message is dedicated to you the message that automatically dedicated to you ndoigua nginya tene uria ciari meraga aciari atumia meraga ciana mutiokire kana murio ni mbei icio cigana thoguo ukamenya hau ona henye boge igwa riko henye boge igwa riko ebe igwe rwimbo ruru dedicate to kuriwe taruri kutariri rwimbo tariri ai uigwa kina ya riko henye bohe mainaga cia ndemano ni ukamenya hau niwe ukigwa rwimbo rwa ndemano roikio ukamenya atiriri ai hau ri hau ukaigwa baba twehererie ngige arekera nginya riri na vocals baba twehererie ngige nake muthuri akambia hamwe na memenyi baba twehererie ngige hamwe igo koja akaundu araina akiinagia umenya ni urerwo kana wigo mutumia wa muthuri wa kwambia kuiga baba ndoi ngatage tumia giki ukamenya we ukamenyaga hi kana ukaigua mundu eyuria kari kindonire ukamenya those are red flags haya na toro gusaimo nginya thini wa migunda nikure kindu gitoko red flags migunda okay Saimo no na atuikarite ugiambia kuna ndi bagi thiuka na gabanga kona thiuka kana gakinya haria we ndingirugama haha agathiuka na gabanga ndramworeria it is a red flag amwora hapo danger
ni nguraga he kundu twathiete kugura mugunda twakinya uguo tukionio ri ndonire ngari yoka vurr igibako ta haria na ngari yo ngiona ni yoka na bunjo ngiona mutumi aumira mena kanda makiambia kuhura thimu ngiona nyana keigiri cioka ngikaranga ngiona ingi cioka we no urugame handu ta hau we ni no kwamba ndambire kura no jana icio tondu ciacokire gutukoraga tauni karia kangiri uria gwathiete ri aya mendagia mugunda ri magurite mugunda na matiambite kurikania na andu aria nona ni mutino riu ri ciana no anyita na ciramenya mugunda ni urendirio na matirikanitie riu nona ni magukiambia gukirima indo ciao na ngwiciria ni wega muno na andu aria mendagia migunda ri na ni unjiraga ni taru mugunda uranjire ti hindi muragurire tu atha ici no akindu oromete mekaire kuma togurire mukamba kurikania na andu acio na turimite niguo ni turarimaga niguo bakamba kurikania na andu acio na ikiona tere Saimo mugunda ucio kuma ri andu amambire kuiriga ri post icio thire njikire niguo na ikahakora rangi abia process niguo kindu kia mbere ni bacon cigekirwo undu wa kere Saimo ni gutigira ati marima maya ma gwikira ikiria ri ni kombo gwatugutwo tondu kugutiari bacon ni gwathera to hamwe niguo bacon tukamba tugatuguta tugekira bacon niguo marima maya ma kuiriga ri makenjwo niguo to hamwe post cigekirwo handu irima niguo post cikamba cikahakora rangi na ciume no anyita process yo uguo riu ko hena mundu wina kiuria ni angiuritie riu no tukite riu toguo Saimo tugatema barabara very true no gitikira no gitikira mugunda wake utemo barabara no utirekanitie athake kirikava mugunda ucio gutire range kati Saimo tugacoka riu ni wakero riu ni hindi riu kira hurwo riu niguo waya ni kureka ciareke kuhurwo nigetha andu aya makore mugunda imuirige niguo Saimo koro twithire na mundu uria utwerire mugunda uyu ri utiro no mungithite na mbere maundu macio nginya gutuguta kuo wiki ni oke haha mugunda wakwa ni wake muratuguta ndakora tiriri nireni to grow ndo kurehe thina muno taruo na hindi ongi tondorire tuoka na andu guku na andu magaceraga guku ria marenda ri gutakire mundu worithio kiuri na ko ni handu hangi nyanake cia guku cingire ndume ndakwira uguo mundu taru tuge atiriri director ni ndathie handu kugura mugunda ndita Saimo na I'm very naive ndiri ndagura broti kana mugunda ringi ndakinya mugunda-ini ucio ri kindu kia mbere nyambe nyonio bacon kana kindu kia mbere Saimo we process ni akwenda kugura mugunda ri abo menye no urakwenderia niguo abo thuthurie no urakwenderia abo thuthurie kana mari wabici abo thuthurie kana wabici ni briefcase office abo thuthurie kana office yo reigirwo nigetha gutwara mbeca kwanza hau rauga ha briefcase ri ni we hena andu angi na ni ti mundu ndirathukiria jana icio ri ni cirendia migunda no ciroete Airbnb cikamithondeka wega na cikagura ma laptop ma goro we waingira kuria office ukagura guoya no ugiuka rucio ndugacikora tona mareke kwa mbeca ku abo menye kana ni kuri physical office taru office ito ruiro media house gorofa ya gatatu na ni brand nginya ku guothe ni brand kuma thi nginya irugongo ni brand it is already branded niguo toro uguo thie office yo no wega nginya uria cio me hau kana neighbors kana tiga neighbors are makomborithe nyumba uria ene nyumba ino meko maikarite hahinda rigana atia tokuri uguo andu ane mamutangaga ona witura gukombora nyumba ni marihaga rent ni mamutangaga makiriha rent tondu nyumba ndira kumiona double ona abadie guaya ndira kumuha double waigwa mundu kui nduke na ihenya mundu amutangaga yani mundu nginya taru akiri na are acicia mieri 10 menya mundu ucio hakwe guthama hakwe kura run for your life run for your life undu ucio ngi Saimo ri toro side visit wakinya mugunda ri ni maundu mari kwagi no kurora number 1 mugunda ucio ni mwikire bacon very important toro Saimo bacon ni onanagia muhaka waku na neighbor niguo niho yonanagia mwisho wa broti yaku niguo na Saimo ithu tukagira bacon amatanoka koguo ndukora bacon ci njigo niguo ati ukoru ni hindi turehe mihango savia haria ni hindi arawikira savia gacamo ekire soko nigetha customer akinye yasa ukoraga already ci njekire niguo already see in place niguo Saimo
umahau urura mugunda, have your time. Yes. Don't be in a hurry. Say mo kigathi handu murori kigathi handu wiro muhike tondu nutokire mareko. Say mo you better spend a day doing due diligence groundy than losing money and be in years in court. Kurera how years in court. You better spend a day or even a week doing due diligence rather than depositing a money and then spend years in court. Tondu nako gacira ka mugunda kambia atire mchezo juria nendire kwa hicio one day gatire itheru hapana ai na joke ni miaka na miaka miaka nenda miaka rudi yes anga hearing ni anga niri igote takire yaku ndakwira ugakora uracirira mugunda ta miaka 10 wega by then you na andu ingi maciragira migunda makora ni ma give up uguo kaba spend a whole day doing due diligence ukira guikara miaka igoti-ini ukaguko thi urwe kana post icio kana ni cia maigirira thiu inainagia ukinainagia niguo ukahora kainainia ona wahota kuria neighbor murie niguo thiu ona neighbor mugeithie niguo wigu utiro ndarakuhe heka rwete kamocene wigue ona wahota guthi kuria neighbor nguria atiriri mugunda uyu tondu ni turenderio ni kambuni ino ri mugunda uyu ni wewe ugia neighbor mimi yazi raongea sana menya hau ora na maguru niguo so kuma hau Saimo ri riu ri menya itora riu renda kugura tondu Saimo sirigio kimeruta ri no agiro kumenya ati ndamitwara ku very true Saimo ndukanagore mugunda na tha tuhemo atiru tondu ni ndoka field ndira kumuiguithania nao ri uya ndo no menya ni macina maguta ma ngari reke tu ndimagurire nikoto yaku kumenya uri gutarie ndukanagure na tha niguo Saimo toro uguo ndwarike maundu macio ri riu ri ariha niguo tamwe ndu na mugunda ndu thuthura menya kambuni ndio kuonetio taito na ki ndu menya mugunda ni wao no menya wa mbere no menya mugunda ni wao niguo no Golden Dream mugunda ucio Saimo ri ugira wika search ka guku gutwe Machakos County no ikire search kore thino Machakos County is the title available yes tamwe mugunda ucio ndekito Golden Dream warike maundu mu mothe Saimo ri riu no amenya bei niki riu turere ngiri magana mere ma 30 230,000 na ikotu ikarita kwene dais to maundu mo twikite mautu gutema farafara kuiriga guceha rugiri gutema fara gwikira bacon maundu macio mangire na wari mwari koguo mundu nikio turatere murori warikia hauri ukoda cia cigana niguo aikora kore kashi ni pesa cigana kashi ni ngiri magana mere ma 30 na ke muguru installment ni ngiri magana mere ma 50 Saimo toro uguo ukwambiriria atia thabari niguo tuhamwe ukuta deposit ya ngiri gana rimo icio ingi Saimo uriki kwa merita ndatu and by that mana ni hamwe na ithuthi 0727004455 wambiri thabari yaku ya wigithia because Saimo gutiri kindu kiega ta kindu kirege giaku kira kindu kianyu very true gutiri kindu kiega ta kindu kirege giaku gukira kindu kianyu Saimo nioi kwina andu mateguthie thiguku ni undu akigwa mugunda riu wewe uguo director ndureke nyambe ngure rugano turekire na ONE last week mwanake ri baba wakagura mugunda na guku ni Nyahururu ikatwe 20 baba wagura mugunda ri mamu wa mwana wa muthuri uyu ri akamwira atirire tondu no wagea na mugunda ucio ri umenye no nginya ugaire brother ciaku no anyita na coco akegurukia no nginya utugaire mugunda na makambiriria cira makabe kacira na tio magurite tio no ru coco akiambia kurehera icio ya riri ni ndaigirire kindu ona ni ndamuongereire no anyita gafra binvu kana gacaka caini icio ci muthuri akoragwo ate oragithio no eneo na magathie gwa cifu magakorwo mekite maundu ito uria mekire na mugunda ugakorwo cokete ritwe-ini ria coco no anyita mamu wa mwanake uyu ri nake agakua you see na riu hindi o maria nini riu ni anene riu aranjiraga Saimo ni reke nguire ni urona uguo baba itu ari na mugunda no ni haria njigite family yakwa tha ici ngikuonia riu ni andu tacio rauga ndangenda nginya kuinuka kwao
yes tondu kamugunda ta kau ni gathire yes yukanona ni kuri andu mehaha mahana ugu na riu ri uyu arage oniguo ndiramwiraga atiri riu tiga gutengerania na indo icio cia babanyu cia thire no anyita ukaha tahamba kiria Joy Garden no anyita unyite na kororo tufuro twigana na ti cash yes wambire thabari ona korwo ni ciringi 100 riri wambiririe thabari handu ri inukaga thiguku ukauma hau njoka ugambu ndo ngikuria ndakwira ndirigwo no uge muthuri agutakira mukoko ndo nginjoria uga ringi ndakora riu ko twikwene ndakwira utigiro takindu uramenya gutiri uhuru ndakwira ati no nyume haha ona ndiragikaga TikTok nyambite nguthukite uguo nginya haria mwico njoke uguo yes guti mundu nginjuria uguo ri by the way there are so many people mundu ucio yani urigagwo ni ukuinuka ku seimo maundu maria maturaga mundu muno mugunda na fundi agutiritie ndukareke nyambiririe marakara macati no njikirite we ero rishati no murona uguo ngunjite ti wendi wakwa it is not my wedding kana mundu angiuga ate it is not your wedding no menya fundi uyu ri shati no amitengeririe twibara arikie ta miaka 5 mithiru ari atiriri atagi guthima ri ndongerere gata gata karoka rira kuna moko ati akuna arakurire video ni twi mugunda arona wongereire arenga material no arongere ai ino ya arongerera fundi ngane magurukaga tondu ariri taine ati arongereire hau andu no mugane swag arongereire hau ino mereke ngwiro by the way mafundi we pana cheza kwanza no nuona tatha iciende ya thiguku ndaguthaitha tu aikorwo wi hau na ndirenda gutumithia nguo thiugure nie ri twarugamagira hiki akakoye no hiki wa brother yakwa uyu ra wari wake kana tu wari wao ngwiciri wari wake tukora material tukurite morio mwe mbere na tugathie tugethimaga na tukero ukai mwithime riu ri wiki ya muthia I will deliver tomorrow Monday we Monday ni kuya thimu Tuesday mteja Wednesday haro niko kuhurira no drop ko brother yakui no yako yaka hope Wednesday nego shi drop ne deku nego menaga mundu anu yo me Thursday kuruko no hiki Thursday kuthia kuri okigoi no kigoi niki aya kigoi niki kigoi ne safasi suga kwa muiretu andu metagiro safasi afuri sitagwo kigoi ndio utia thiro ko kigoi kwao ndomenyire no ruta mbeca wi muthuri ni riu ri njui kigoi niki we urajua kigoi ni nini ni ciakirirwo no ni ndio ni gituka no menya no warutire siria go Thursday siria go 2 days before nigu amwe muri tu magare muthenya ucio ri no na mwe busy riu Friday ri kumuhurira achanga mukete maundu mothe ni mariku maundu mothe ni mega ziko sawa baizioni zitakuwa sawa kabisa alafu taidi ogorete kira tu sawa ona satire ni ogorete alafu yako tu story food tu story niguo ya usiku na ingia mokaria story tuke for example we murugamiri wa kwa mwanake tuko mwanake mukire story uria wa ucio haya kwa mwire tu na we ru ire tu marugamira me kwa mwire tu ndo ameginya makeup kuruga ndo na nyo no service provider mwanake ucio akomena mutumia uhangite indo ciothe ru we na kihana kama mwanake arakena tondu ucio agakora na mutumia na akefundire haria inyega kinya akwa ayayaya Mr. Kauro pole ayaya ndacererwo yi na gutuku no tusema ni kiroko tene dago promise by 5 am gwicio korona cio ukome wina thayo ni twanjire ndirikite we
Runa ka ukome ina thayo please ndu akome no wasiwasi ukome uhoreire ndamodithiru tukumwegai inani rucio 11 de hau 11 gai ukira ai ukeyoga ore wena tauro bafu karika agosti siroka kaurira fundi ukoma na thabuni kaurira fundi akora aye weko Nure ka ngora akorekire aje thie duka-ini ugekete ingagire nguo gwake duka-ini na wamea niku ya nduthi ndimura kana kinyatha thaa 11 hendo na imwe oho utigekeire na ndaroka akaje he mwiri tu wi hau duka-ini tengera semora ke nguire ke nguire ndikariganirwo ase wari uhiki wa hau ke nguire ndikariganirwo nie guthie kwigeria ri ndariro nguo ne yakwa kana ni tugikera turiri ndarigo are we wearing two of us tuthie hamwe au it is ya guaron semono mera thire isiri ikugura nguo kugura jeans ya black na kidana shati na bow tie na nyuma murugamiriri arabu ndari murugamiriri wa mwanya ndi ugite kwendia guo na thuti atia we ikumakiria ni riu reke ngwire riu ni ti uhiki wa mundu ungi ni uhiki wakwa nwanyita ni ndekire uhiki wa hindi ya covid riu ri na ni twatengeragia muno mutumia wakwa tugika uhiki ri sister yake ri ni ahikaga ruhiki wake wari mbere nona no nginya tungietereirie uri urike tucoke twike atia riu ri botige to beto nyito mai nigetha undu tu ni cikoda au hena ngundo hena ngundo ni cikoda no matari anyotu riu ri neti ki bra tutumane agako ni ki hindi ya iretu ki uguo ndenda neti umite ha nginya ko uguo sawa ni tutumane tukatumana yes mundu ria twatumaga ri akamba gafiru hihi agakurathire indo icio cia kurehe agake bra ni afiru mwiritu murata witu agatwira atiriri ni ri hena mundu wa ndumeire neti yo hiki na ni mundu mwega ndi ngucira tutigetie kindu ta wiki na nuthu mutumia ni thiti gutengera ndio thimo kiria thimo ucio ndake gutiria igera ma deposit ndake gutiria yes wanyita agithimo huyu ako sawa sasa tu relax umekagira relaxing mood yes riu ri no gatamburukia maguru agigitumai yathie karoro no iratumwo sawa muthenya wa Friday no menyo hiki no wa Saturday no wa rucio reke ngue giro furahi day sasa ena gikeno amenyete ru ni rucio gwe ya mutumia ikira gwatia neti urekagira neti neti ti kuharuki kumana thi yaruka kumana thi kana na iguru ndimenyaga ngayuka kumana iguru yakiraga ha neti tokeria nguo ciothe atumia magiro kwekira kumana iguru ndekiraga haha ateke rwanyita ndekiraga haha ha kanyithetwo atigikira no hikine wa rucio aikone ya mutumia ri wewe mukinyirire ni ndamite ngebanga although riu na nguire ndekire ticio ndendaga ke nguire ndamite ngebanga hanini woi riu reke gwathie nyingi netire ndingikira haha ni kanini riu akiguruka ngimwira nduhore ni thitugire mundu ucio sawa riu tugwika atia iria ngindiriroka tuguthi kugura neti tha ici riu ni no utumurania ngaki riu reke ngwire ya tumuranagio nyingi gatumwo amara ni ikire atia tareke ngwire undu umwe director nona nie hindi yo hiki wakwa wita wa rucio Saturday ngukwira ndakinyire nyumba kindu thaa cigana ndakinyire nyumba kindu thaa 8 cia utuku ndiritio ni fundi wali horo wa mafundi ndiendaga kumaigua handu nĩ tanga mafundi mothe hindi ngiri ona kari tene juzi na nĩngwambia kuoneka mafundi kwĩ no hiki
ciana ciakwa rĩ nĩ tũgakorwo twĩta harĩa twĩtagwo tũ flower girl flower girl flower boys nĩ tũkaingĩria arabu menye thuru twaku rĩ nĩ tũcematũkaga rĩ twakwĩngĩria nginya kĩrĩa mbete by the way rĩu ndaugĩte tũtũ tũkendia guoya ngiugaga tũtumithĩria rĩrĩ tũ African arabu reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩta expectation ya rĩrĩ kwanja rĩu no rĩu ciana citũ cikĩhaywo they have expectation one ũmenye mũndũ egwĩta ũhiki no mũhe ciana ngari no nginya ũmũhe number 2 kũrũgamĩrĩra na mbeca nona kwanza tarau hau prewedding nginya ndarĩ mũgeni nona kwa main sponsor rĩu reke ngwĩre expectation it is very high na mũndũ ũrĩa ndanengera atume nguo nĩ mũrata nyita no menginya ngari yaku nĩ sunroof so nĩ mũrona ndĩgũcomoka harĩ igũrũ ũguo ngĩmũtũmĩra tũbica ngĩmwĩra nona gakuo kau ũrĩa kahana ndĩrenda tũkuo twa ciana takau akĩnjĩra ehe Saimo handũ ha tũmbahatice rĩ rehe ciana ndĩcithime rĩu kana ũreka mathabu mani wĩ ofici nyingĩ nĩ werwo ngĩra wife nĩ anje ĩkaterĩrĩ twara ciana cigathimwo akanjĩra rĩrĩ handũ andinde nguanĩtie ciana na ndiramenya nginya nĩ na kũrĩ kotangĩũka twambe tũthiĩ tũguthũke hau tondũ no ndagĩka nini rĩ nĩ niĩ ũcio mũciĩ oya ciana cigĩthimwo nĩ ciathimwo rĩu nĩ gweterera mũthuri ũcio tungoje sasa nĩ reke tondũ ndigatiga gũtheka tondũ reke ngwĩre nguo ciokire ndiũ kana ũhiki warĩ ta wa rũciũ ngĩcioya Friday arabu no ndũrĩ na wasiwasi ciĩ ngari-inĩ ciĩ hau arabu ũkoraga atĩrĩrĩ nginya ũrĩa ũragũtũmia nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie niĩ njana wĩtĩkĩtie mũno nekendia guoya biũ ũrĩa postaga mbica gũkũ nguo iria tumĩte no rĩu niĩ ndathiĩ ndĩ harĩa ndathire gũpaki nguo tareke nyambe ndore nguo ici ndarora kamũbuto rĩ kahũhũmĩtwo na mũbira haha nona haha nĩ mũbira ũrĩa wĩkĩragwo wa ciana ai ndakaiga ũguo ngona gatirambara ngiuga ai thiru tondũ nĩ mathimirwo rĩu rĩ ngĩkinya nyũmba hatirĩ ũndũ ũngĩ twambire gwĩka ĩti ũtukũ niĩ ndagĩkinya ũtukũ ngĩra mũtumia tata magerie nguo au nona ka Africa nĩ thĩ hati korwo gatemetwo kaũ arabu thikĩrũ kĩũru ta gũkĩria mona kana mona wĩingĩrĩte na nguo gĩkeno kĩrĩa kenaga ndakwĩra ta imagine akenũrũkĩte nĩ kĩerwo nĩ athiĩ gwĩkĩrwo ka Africa nĩ rĩ ona kai kangĩkĩra haha ona mwana wa gũciarwo no ekĩre kũringana ningĩ o ta ũrĩa waku ũtaingagĩra neti kĩgũ ngai ndamĩhũragĩra ũtukũ ĩkĩnjĩra Saimo no amenya rĩu icio nĩ ciana tũtingĩrendire gwĩka atĩ kamũri gwĩka atĩ gũtona measurement we ngĩra mũtumia ta mwĩkĩre mũbuto nona kĩmũbuto kĩnyitĩte mwana ta kĩrinda arabu gũkĩhana ũũ rũkuo rũu rũhana kĩrinda kĩũndũ kĩhoguo kũhũma wĩtagwo kũhũma mwana kahũmĩte mwana rĩu ndagagĩte ndakahũrire gabica ndarigirwo nĩ kũrĩra kana nĩ gũtheka na kona gatiramenya karona ge smart kana kasongo ye karateng'era kũu rĩu kasongo karacorwo thikũ ici ndakwĩra kasongo ithe karacorwo kena mũtwe mũraihu kaũndũ kana haha njohero kahũmĩtwo nona kahũmĩtwo haha ngĩkiuga atĩrĩrĩ ngwĩciria cia kwanja arobu korokorwo kenaga ta icio ũyũ mũnene rĩ nĩcio ũyũ agagĩkĩra nona ĩno mĩnene ĩno nene kũmĩkĩra yayo rĩ yahanaga kanjũ mwana karigwo ngora marute mũthenya ũyũ ũngĩ na African ngĩrigwo atĩrĩrĩ koramũrire ndungata hwaĩ rũnyamũ rũrũ rwakinyaga gũkũ arabu ngingo ngwĩciria yarĩ haha moko nĩrona mũtungatĩri ekĩrĩte kĩrĩa ũguo rekaga ũguo nĩguo yahanaga au reke ngwĩre rĩu ona ndarigirwo nĩ kũrakara kana nĩkĩ ndambire gũtheka no harĩ itangĩkĩra tũbica tũu haha tondũ nĩ ndahũrire mũtumi no ũhoro wa mabundi mũtumi wa mũikĩria kabica nĩ ona ndiendire kwaria nake tondũ rĩu waria nake ona ũraria nake agwĩke atĩa rĩu ndĩkũbindi njũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ tene o iciria wathiĩte thiĩ ngagũre ndahũragĩra mũirĩtu ũngĩ wendagia iratũ
rucine kiroko tene aligago saimo kare kuguruka gurukire kaniki njigwira ndukio hingure nduka we na no nginya unyenderira tu thaa ici mafutanire ndona mafundi ni ndagurite matiri ya thuti ngimutwarira rio twagurari saimo nguci ni gurite andu mendagia thuti njega muno hari riri ona he ngari cia Embasava town nduka yetagwo ate no yetagwo ward center ga business center ga ki aca ruti tiaru kou riri ha ngari cia Embasava ri ha kioro ni gia kanju ha ngari cia Embasava ri he andu mendagia matiru cia thuti hau na haria tirimure ni maringi menduka cigana yetagwo atiriri kana maturagia nduka icio nduka yo yetagwo atiriri very famous na me material ciothe ni ndamiona na material e bei yayo ni ndamiona ndaririkana ni ngukwira riu ni ri makombe pilot ri makombe uyu mwe magranary uyu ni teriaga wega no gethamba wega no gakoma gatene niguo iroto igoka agakijia niki gituma iroto ciuke ni nayo ni nyua tuthundi tungi twiho etagwa Sir George yes Sir George yes Sir George's niguo ni hau ni ri ndithikagura material very expensive niguo goro material yeah of course na hedo tugite tena makombe twekera nguo fulani made omade okay iruko gitorgia hidiro mare choko ria yes ni ndiria kure tuonira ruo yes na kigireko maithori ruo mwathani atere igoko mwari hago o mwari ngiri magana mere ma pesa weheretie no 200,000 weheretie no tigiri siga nona under 200,000 was under his mercy yes ne thutha wa mwaka ugathi ugekirwo ithabu miaka meri 3 kuruta wira umukeherio no wega to no twaikũrire niguo tuonire wandirikane mathina mariku kũu-rĩ njane ngĩtagwo DJ Josh nĩ best yakwa rĩu hĩndĩ akona riri wa kũrino twaceraga nayo mũno ndiake nguya mũno yarĩ na ruo no rĩu ndiendaga kuonania nĩ TV-inĩ no ndĩrona njane ĩno-rĩ reke ngwĩre ĩna ruo nona mapresenter ai mendagia guya muno behind the scenes ama presenter haya by the way nike ngwĩra ũndũ mũcaimo andũ aingĩ matengeretie na gũcaria fame ĩno nĩ mbũthĩ nĩguo andũ aingĩ matengeretie na kũgĩa rĩtwa nĩguo na kũgĩa fame rĩrĩa angĩ nĩ kũra marorĩra fame ĩyo na rĩtwa I'm telling you the truth I'm telling you the truth so many people are suffering and let me tell you ĩno nĩ mbũthĩ Saimo Mudu wothe fame and money don't go together. They don't. No ginya you either choose fame, we can mona fame, or you either choose go study besa. Very true. Ke go do Mosaibo omodio Fred Kaura ge study fame. Besa. Golden dream no go dire gathira. I'm telling you the truth. Tondu reke ngwire. Kwanza riu nona taru we thaici ungiambia ati ni kuga ni gwetha fame ri. No ginya fame ni twaranaga na kwendia guoya. Ni umenye riu pressure depression ni wambe ugure ngari ingi kumage mbere director iko iguragirwo mirango india kurire he muthuri wokaga handu akamenya ni akinya ni riu ni undu wa fame uyo na kwendia guoya ndikwenda kwaria take ndakamenye nu irai na no amenye riu hindi arera mamugire aini aya wonaga nene riu tuge ni era mundu takarangungira urecire karangu kumugira guigio ki gakumi na hindi agirwo ni njana ta itio ithano ga 50 ni gathie tajira mudugira jurite nikite kuna ku demo ngetha ki ku tajo ni customer ko ngidehera one nyonio mwe nyonia customer mo ngidehera omwe tutiere omwe haya by the kumarire wambirie kwendia migunda noko hihi wenderie macelebu maigana ate nyonio mwe one nduri taka are you celeb there na hindi ojane yagirwo are you a personality in somewhere ito ndio muda ni reke ngwire niguo he mundu ngiroke kujethire no you know I have numbers you should sponsor my event ndamra the live way the live wendie kiruga wendie kimuno na mbeca cio kwendia ngoga kwendia na cio guaya yes
Bese cio kwendia nĩ ciaku. Ndakora ngadira cio guoya. Rĩu ndamũrire. Kũrameire gĩbarũa kĩrithondeke. Ni ĩrakĩona cia bure. Sasa tũthinde harĩ ũwainĩ. Tukĩarĩria andũ aya menja wa bũrũri na megũkome bũrũri. Igua na hĩndĩ ĩyo ĩkwayo na remote ĩkĩona Netflix. Arabu Ciĩna mũtumia. Arabu gĩtwĩrorera kũguo nĩkuo ngũthiĩ. Gũkũ nĩkuo ngũthiĩ. Reke haiya bethe kahũra rĩ. Kahũra nĩ njui no. Nĩ kũnjikia kĩndũ. Ikarĩte ũguo kera mũtumia. Na kajuici hau. No ngĩtũkwandĩka maceraga nao. Kũmuona rĩ na Simon tuna magĩtheka mũno. Arabu rĩ nĩ kandanyonaga very easy. I can talk to him. He's just a phone call away. Nĩguo. Call now. Rĩu rĩ. Ona kandi gũtũma gwa secretary. Atĩrĩrĩ ndaigua ndakena hau. Ngwendaga ũhe sponsor tondũ ndĩna following. Yes. Niĩ ndĩroragĩrwo nĩ andũ 100 mau. Matano. Very simple. Yes. Thiĩ live. Twĩna mĩgũnda ĩkũrĩa kĩrĩa Masinga. Wendia mũgũnda ũmwe. Mbeca icio ũcio ũmwe ta kara. Nĩ ciaku. Ciothe. Wendia tu that ĩyo nĩ ũgakũrehera igongona rĩaku. Ndĩrendirie. Ate tia kwendia ndĩra mhege faroke. Ndakĩnjire you told me you have numbers. Na nĩ ũkaihũria kĩharo. Ore kĩharo kĩrĩkũ? No gũtũru Duberi. Duberi nĩ ihũragwo mũno. Demoria na rĩu hĩndĩ Duberi ngaheo mention cigana. No ũgatindwo ũkĩgwetwo. Na tũgakũhe chance warie na wĩtangathithie nĩguo. Arabu nĩtũreka thĩinĩ wa all media stations kũu tũkorwo tũgĩtangatha mĩgũnda yaku nĩguo. Demoria nĩyo tũrĩte media. Another thing iranjĩra Demoria atĩrĩrĩ eherie kĩharo. Eheria media stations. Tigana cio ndigũcienda. Nĩ thĩrĩ mũndũ mũnene. Muibi Barubaru and live. Wewe uko na numbers. Yes. Iraje look at my me. Page. Don't joke. Look at my page. Demetre go live. Hinya hali live. Twendia kiu. Hinya live. Twendia na ndira America ngore ni gwika show itetigeirie. Nigetha witike ndira go support. Gwika yo show. Ndimere twina migunda kuria Joy Gardens Masinga. Twendia ngiri magana mena 30 inclusive to did. Ni kuria kuri kahora. Ati uhere na 0727004455. Nona mũndũ wa mbere omwahure akũhũrĩra reverse call no igua ndũ wathiĩ media ũkahũrĩrwo reverse call nona wa kerĩ please call sina unga zikirigana please call me nona wa gatatũ kahũra uko na ndevu zinakaa vizuri nona wa kana bado no wa gũbora mũndũ ũcio ũkĩagĩrĩirwo ona cwĩtarĩ rathire wambe ũkire ũmũhũre hici na kero tonda ngĩtega tukinyania hau rĩ anjire kethi ndĩcirie njuke ndĩkĩenda maũndũ mau ndakwĩra reke ngwĩre fame Simon fame and money na ndiga gwatĩrĩ andũ arĩa matũrendithagia tũnyamũ mũrĩ mera tũreka tũnyamũ tũrĩ mega mũno nĩ kĩtatũtũ fame and we want to address fame and money they don't go together. Very true they don't match. Na mũndũ wothe ũretha fame rĩ yes kana mũndũ wothe ũretha maũndũ macio rĩ niĩ nani no njarĩrie andũ aya me haha rika rĩrĩ nini tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtũraga ũteng'eranagia na maũndũ tindire kuhana Simon mani nona hau uronera mbeca kwanza tafuta pesa yes tondũ umenye nginya he handũ hakinyaga ugakora atiriri ĩnũĩ reke ngwĩre Mr Director nĩ kũrĩ andũ matindaga nyũmba tondũ ndangĩenda kuma mũndũ ũcio rĩ rĩngĩ ndarĩ na mbeca cia Uber nĩ cerebu rĩu ndagĩingĩra matatũ ndarĩ na mbeca cia Uber mũkawa ũrĩa arenda gũthiĩ rĩ ndangĩhota ku afford rĩu no atindire nyũmba aya Simon toro ũguo ni hakire mũndũ mũkawa ũrĩa wanjĩrĩte ũrĩa wahũrĩirwo nĩ kanda ĩkorwo wahonokire mũtara no menye he goro hau no menye hĩndĩ ndĩ presenter no na kena ritwa muno no reke go ndare mwega kabogu ndare muthuri wa nyandikite ahya 20,000 minuses thank you ritoneto ma by the way goro ngidio by the kabocio akabocio ndo kande reke by the kabocio by the 10 thank you muno ndida muno thank you no te kondo ga utumade no hindi yo no kondo kai no kondo ndi ruo ri ne tumete hete gitio tondu ru kande wa njitari ndire gĩcia kũrĩha uruteko koretwo ohe ndare ho ga 20,000 kare gakwa ni ukigora guya muno ene no me afuru manya ni de presenter bado era gono rito aru ni aniti mitabulite semuno wa haru mundu tabulite kukuite no rito
no cia kũgũra side rĩ we kwage koragwo gwĩkũmũ director ndũnjũrie niĩ ngĩgereire handũ hau rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ we wathiĩ ũka make sure nĩ wamba nĩ wona mbeca ũkagũra nguo nĩwanyita ũkagũra nguo cia kwendia guoya no reke ngwĩre nĩ ũgũthiĩ rĩngĩ ũtinde ũmĩire miromo mũkawa-inĩ andũ meciragia Njaneno karĩkie tarari nĩ kũhinga wĩhingĩte Njaneno ndĩrĩaga ũguo arabu reke ngwĩre nĩ fame ĩtũma nginya wĩhinge kĩa hinya ũkĩendaga no takwenda wonage Njana rĩ ĩna rĩtwa no hinyĩrĩrĩkĩire Simon I can tell you na nĩ ngũkũra thutha wa ũndũ ngwĩre nũ he mũndũ ũratũrendetie guoya mũno agĩta kĩmeta areme fema kĩmeta katige na ndeto icio twarie nĩtũcogererie no aretie mwĩkĩre harambe oho aretaga mũmũcangithia oho ararĩhaga harambe nĩndamũmenya rĩu ũhoro ũcio rĩ ndũĩ kuma kĩhumo ũcio no ngũigĩrĩrio ũtametha no guo rĩu ũrageria kũgera ũũ ũguo na Njana ĩrendagia guoya Njana ĩrakĩingĩra gũkũ igongona ũkaigua nĩ aruta ngiri 20 na tiria mũndũ yũĩ tegi ngiri 20 rĩu tiria mũndũ yũĩ ĩrogithiria mũndũ yũĩ na njigua Njana ĩyo reke ndige kũgũmĩcambia nĩ ũndũ wa gwetha fame na maũndũ macio fame and money don't go together niguo underline that no nginya wĩkare party-inĩ ĩmwe people want to be like who but ask that to who the pressure he's handling niguo tondũ andũ marenda ekire ũndũ fulani andũ marenda mehumbe ũndũ fulani andũ marenda ũndũ fulani men expectation fame has expectation ngwĩciria andũ arĩa tũngiuga fame na kĩrĩa na mbeca nĩ itwaraganaga nao rĩ no anga politicians no mathikorwo nake awagweta Simon reke ngũre mũtongu mũno more than most of the politicians here Simon you are very rich you are very peaceful you are very graceful Simon let me tell you wĩna thayũ nginya ndũnjũrie politician rĩ no gwĩka acio no mena ruo no na ngiri 20 politician ũmũgũthĩte 20 ngiri 20 kai Simon ũmũriũkĩrie muoyo they are very hungry na he ũngĩ ũrahingagĩrwo nyũmba nĩ ronire ni ũkarigwo nĩ gwĩkara maica matarĩ make na gũkũ no gũtirĩ akĩendia gũkũ guoya na he handũ ndĩronire acinũrwo arerwo rĩu wabatarania handũ ha gũtwakinia we shall call you ndakwĩra gũkũ andũ menaga makaciriko Kenya nĩ kũrata by the ona ũngĩrora ona politicians aingĩ arĩa makoragwo makirĩte mechinia manjirĩ they are very rich yes no na agũpayuka pere hekari poka no perere pepe mayaye warutire ko wekeke rĩu nĩ acio pere let me tell you Simon gũtirĩ kĩndũ kĩega togu tũreka ũmũthĩ at today tũraratĩrĩria andũ it is an exchange we have airtime and they have money we have land and airtime so ithuĩ kĩrĩa tũraceri tũngĩmakinyĩra atĩa tũrĩ kũmakinyĩra gũra mũgũnda warĩkia kũgũra tũkũnengere taitũ mũgũnda ũcio ũkorwo landowner very true twĩ hamwe no once you need me as a sponsor of the event ha mũgũnda ũkĩrũga no tũikarĩte twathongithire ndĩte ithatũ kĩmwe kwa gĩkĩa producer ũthiĩ live ndĩte ithatũ tũgakũgera nginya live-inĩ ĩno itũ twarĩria andũ yes twarĩria andũ reke ngwĩre nĩ ngũcenjia na do you know ũmũthĩ reke tũcambie maceleb reke ngwĩre ona ũguo nĩ mũndũ ũyũ ndĩrenda kwarĩria ta rĩu rĩ ũyũ ũrenda gũtirĩ akĩhũrwo mbica nao celeb aya wonaga rĩ we wona ngiri 20 weciria gũka kũgũra kamũgũnda gũkũ kwa Golden Dream rĩ we ngiri ciake 20 angĩciona arigaga ũrĩa cikũgaĩka ũkarigwo nĩ nyũmba nĩ gwĩkĩra kwenda gwĩkĩra kwanza ũkoraga Njana ĩyo ĩraikara nyũmba ta ya ngiri 80 na no igue kũhũrire gathimũ kũrĩ gathuri no akĩmenya rĩu kanyũmba ũrĩhaga atĩa ngiri 80 na kĩonaga rĩrĩ mũndũ eka event ithatũ kwa mwaka haya nĩ by the way ngwĩre ũndũ ũmwe nũĩ ũrĩa gũgathiĩ reke gũthiĩ niĩ ndanaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ man ndĩna ini ona nĩkĩo ndaigĩrĩra kagongona yani ndĩ mũharu nĩkĩo ndaigĩrĩra kagongona ngĩmũria we
igongona riu nirio weterire weke niguo ukwamuke hario ngaingiri gwatirire alafu akwa target no nyone director no mwari nake sema ukatumwo mwere o hau mwigera live ona ore cire ndire ndatumwo mukamura mwigera live ndathire njikirite igoti kijira wiha sai muri kuoza ni kimani kabu ngimenya we turamenya nurandiru nake ngimera ni sawa ni ngwaria ciako cikoma ri nduthimbura nanga no kinya ujire ni kiwika ona dio na maka no kina ni tikire ndiragicomera ti mundu ndiracomera kana ki ona kambuni ringi guthie go sponsor magongona ari who do you benefit from Simon ke ngwire no ni jita data Fred Kahura no the moment ukajira director no menya guku no yuraria menya no guforera guforwo he mundu ria kuhurira hello director ale muhera wa Sara hello director uri ukuma tukwagite gukwaga na githuguite gothe gukwaga tukwagite tajira tukumisite tukumisite wonekaga ri ngamuria ku todo the moment hare jiguire ni ndirari ri no ngina ni upgrade approach kuoneka ko tusaikura uko magogoni kahe juka kahe mehoko cedwite ni juka kana okay tu goda kuga igo diuma na oru director adagira ku rino wena thina abuno meru ndiri jikarire gitiru ko so uri okuru we ni thina akura we gata no ngi ira menya ha no nginya ndigire ndaruta kindu goda kuona no guone kama konya no nyone am available but dia ka go gonna there the 2 weeks to come okay but no agakuma next month daisi project ya Malindi tutengeretie muno todo umenye tuna side visit next week you the Malindi kuma hau he project ora higora kore muno Masinga ugo next week you no ndo akoiriga gutema farafara gutigia mahariri mothe mathite thuru ndato ko tera available koguo no guhendetia mweri wiki ya kau especially bad ya riri igogorera thira Sunday ukaigwa ya coka thi gugatire guhoya kana ngurire thimu-ini acithiro jini kunyona you better see me nigetha karukonda kunjira hende ogagwa haro thimu ingi ndia huro haro atrere uguto no nyita date yo ugo twarire kenjaria na thimu ingi ha haro no akigwo ri haro tuna migunda kuri mona Joy Gardens Masinga igacoka thi na twende ngiri magana mere ma 30 cash na ngiri magana mere ma 50 kuri muguru wa okahora niguo igutumire mafu gucagure handu hegai sawa okay thank you now how will I be available no venya hindi yo ri jane ona ya gubatara tondu ina igongona Simon, let me tell you I'm only available for my clients niguo oria ginya arutia wira I'm available no reke ngwire mundu ndareke ngwire undu umwe director no na andu aria mokaga kamukire kau ati ukamuonaga na ni kwenda janure nginya andu haha muno we twina kagongona ndira sponsor na ngiri 50 jane icio cihuthikaga nona the moment jane wega atua guthii uguo ukamionaga okuwifwiriirie na tike icokete gicagi yo kou riu ithuĩ haha ora sponsor kama serevu jane we yaharire mani na niguo henge amerda ko ya kiria maserevu ngiri 2 ni mamucambagia henge nginya atokana henge atwitaga dina for nothing no kiba dina yo ni raiki 5 ene yo muthi uyu ukarigwo atiriri ni ciake ne muthi live hakuhi umiurie ni ciake ici we ne muthi live ko ai ekora gwaka takondie gwa gukiendia bia kinyo ni na title yarutete ria muico ri atiru nginya hindi yo ri ikinya gupurintithia mafurana tukaheo twikirage twendie ritwa can you imagine Simon ke ngoro ndumwe let me tell you tereke ngoro ndumwe my brother we aiko wira aku no akwina ina tigira ngai wira wake and Simon, let me tell you they don't hit the media around 5 to 6 years because on a road media ne niguo tondiko ina ndu igana ona Simon, I never nie
ni nginya muini ngiahurire kanjere ke ngwikie kindu thakire ndamuraga caria kundu kungi caria mundu ungi ngaikiria niguo tondu ni ruta wira ucio Saimo I believe in one thing wira witu ni wa gucaria mugunda na kwa advertise wira wa Ngai ni wa gutuhithia favor Saimo wira witu twa kunyitira itemi ndukane nyitira itemi kwa Ngai oi mundu wa Ngai ate guthi kwiyandithia asa ate daina riu ndinde ngicaria DJ Josh kuikia kana DJ Covenant na airitu ingi na mahuthikite muno au airitu ingi mahuthikite kimwiri kimbeca kimwiri ni jana wekahuthirwo pio na rwimbo rukarea guthaka na rukarea kuhiti ona ni ruthakagwo no rutingihiti na rutega guthii rukarea kuhiti atakithaka mwari ndakwira asa gukire ngoro kubangite raini ureciria mundu ucio no hote ate kumukenia makiria ma mweri atia riu atia makiria ma mweri na andu mabangite raini gatari maita maigana ona yes kamo Saimo kana Saimo let me tell you ndukanyitire Ngai muro ona gukire andu wonaga ringi ukona mundu ni yoka tariu gukire andu njethaga industry ni morire mundu ucio kire akihuthirwo tondu ni ahenio ni undu wa shame nona riu gwethaga fame ugakorwo ni shame gicagi ugacoka gicagi haina ni Saimo koja muhiriga wa Sara ningi no menye riu thiku ici ni kuru director tondu nginya muhiriga wa Ibrahimu no ndi kuri ona andu etagwo Thedekia ndukinjurie they inbox me Thedekia yes ugakora wewe muhiriga wa Ibrahimu ukerwo na no guo riu hana ni kwenda twambe tuthie twariririe uhoro wigie rwimbo ruru tumenye uria tukuru promote ukerwo mugathi kurwaririria ku kwina event na guku na nyukie tutithie uguo na ningakuhega chance ningakuhega chance uthie weine akigunura kunyita guoko wewe hau ni kuino raina atirunda kurohana ngani you looking for fame my friend utaipata lakini ndakwira ile depression itakugonga and let me tell you the problem we have in Kenya let me talk about Kenya the problem we have in media personalities and artists and I want them to call this the problem we have is because we don't know to manage our coin when the green is green niguo nema the nore tu na go Saimo aini na adore magiaga igweta haraka na igweta rega ni tondu matiota ko manage time na mbeca ore macinyita hindire me evergreen na nio macoka gututhumbura tumahothithirie na ni kire gituma guthumbura ni ungikahetia tondu murata wako ujitira tega ni tukamuhothere arari muini ateru ni muringu thi me ndugo itu gathire na hau ni kire mekaga ngwicire mundu ucio no kanjira mundu ucio atwendirie bro tigana ari green mundu green no menya ona gatago turari reke ngoro Saimo kabadete na ndite na Ngai ure njitikitie uri withini wako tono unduretie very true yes no menya ndio ruchane green kage kienda gukuona ndio numbers ndegera kunyona no tirekenyeririe guya ate seria tugereire ruo ruhana ate nduika sponsor wa igongona ni ngwiraga ni ndeterera presenter fulani ndimutwarire rwimbo rwakwa ngamuhurira kindu thaa 5 kana thaa 4 ngania nie ri ndina rwimbo njitagwo ngania na ni ngwendaga guthakire rwimbo ruru akinjira ni tucemanie hau uguo kindu thaa 6 no nyita mureciria ngwihariria na mituki hana atia kwanza ndenjira tucemanie thaa 6 ndari hau ndoire nduthi ndugathake ndakinya hau ri mundu ucio ingiraga radio ni kindu thaa 10 no riu ni ndeciria no kwanjirire njuke tene akorwo na time ya guthikiriria rwimbo na profit kuria mundu ucio okire hau kindu thaa 10 etigetie ndeka 15 no anyita ndamuona ri ngania nenie ajiria sasa tutingeria thaa icinde mucerere riu nyingite mweterere hau na ariuma ni ariuma thaa cigana thaa 2 can you imagine nitaiguire ndanyitwo ni ruo muno na ngoro yakwa kiinama ukinyitwo ni ruo ni ndatura kihingo-ini kihingo-ini kia station-ini nene muno guku bururi-ini kandeyo reingenya yume thaa thoko no nginya ngorwo hau by thaa 2 we na njiri wira presenter Rueda heo ira presenter yeni nigetha ngeithio ri ngaituma kanyamu
kugeithio ndwageithagio uguo ni reke ngwire kwanza ni tumagana tumatano turia ndana tuma niguo gwetwo no gwetwo na matharau ni negakira ndinyuite cai tariu nona ni njitagwo ajira cai mundu wa ngai oigweta ngiri kai mwiro wa methire na njira ya riu ri umenye ni njitagwo Simon K ukigwa ngari uguo ri ni ruo ta imagine riu ri wewe tariu njitagwo Simon K niguo riu wewe presenter yes Simon ni ndakuona no amenya tono wagweta Simon by the way Simon ni ndakuona thank you ndereke kundu refani nona jana yo ndego ko gikuria ndari ri akoko yari thukuru njega muno na muthuri ucio arathimu yero mwiga matuku maingi niguo icenje kido uri Simon ke ngwire by the muthuri ucio ni ahire by the way let me tell you athan kona ruo ri muthuri ucio ni ahire chance niguo ya kwimenya na maundu maingi ndegero muthiri to ndahiro mweke Simon andu ingi ni mekemaga very true ona ko remo tugeragire reke ngwire na remo ke tumaga ngai areke tugere ruo ri so that we don't enjoy comfort zone because that very true that's very not your true destiny nima Simon korothin wa medio nda dire enjoy na gikarira gite tondu twari ingi tukihumbatirite na tugikarira wega na ni kuri ingi maikari ni kuigwa wikare na mono omwe ni kuri ingi maikarire wega na magitingoria no muthi uyu they are nowhere to be seen or to be heard because Simon kwene no ndo gwina Simon K official ndohana sta kwene niguo kwene ni kuru Simon ukigokira rucio wero wewe zikana kuona guku ringi Simon ke ngwire ni undu ucio tondu no abudithire maundu maingi ri muthuri ucio ni ahire chance niguo ya kwimenya na turamahenya-ini ri ya kota nginya ngoro ngihota kujikimu kimaisha na gwitwa mundu niguo na kumenya na ku depend on myself niguo urokura atiriri ni thogora kona ndeto icio ciuke he undu kunjiraga ati anga guku kungi anga mundu wekire atia tiara kana mundu ngwiciria muthenya umwe nituguka haha twari challenges iria hihi mundu agereire through maundu-ini maya ma kiria ma gwetha fame na ki no Simon ndakwira atiriri no 2025 niguo because I want to be available uri ugakwira ena events ukamurutira video gaka we producer thirege uragikaya mogaka no ikirie director wa Simon K ko za puide no guikia gaikagia hau you go na tigwete Simon ni kuimenya let me tell you once you know your value Simon ke ngwe saria mbeca urokehera mathina maingi saria mbeca andu magucarie kana ucaria andu mbeca ciure wasaria andu mbia no kura ciuraga because you spend money looking for people yes but once you have money people will look for you matiwe gwetha muno niguo yes so some of these things and we want to advise adore mara igira wa are mari ukoro me famous are mari fame na I can have numbers like giri emwe giri 10 arafu wagia arafu the question is arafu niyo ya fata muno niguo Simo na no guginya kirathimo kihana once you get blessed arafu we hau geturitie maru ukira ndenda ondathime tangani arafu akurathima Simo kwe mundu we harero iga ndenda grace ya kodika mugunda kamwe kana grace ya golden dream arafu the question is arafu wedia andu cio ni makaigira title Simo no we haha ati ugiuga ati ni ndagure kwa golden dream ndina miaka ndiro na title Simo you will never hear us in some of these things and that's why we better spend our money kuko tugicurikira aya tondu ni yafata Simo aya ni ma driver akuguru gwitu Simo kamiro jitaigo ngona ngarute ci 50 kwa 100 ri abode here customer ri utanire faida yakwa it is a win-win you have numbers and urenda kuria faida yakwa yes na hatiri kindu ndurenda kumenya kuria ciumite because wewe na fata nani kana ni urenda kundugite ndagire ri tukatuhurwo bica ciake tanyo ni we bica mahurirwo na no cio mahurirwo nake iguteithia kana kuri hagira irio show me one iguteithagia na ke tigo likes ri say more de bica nyinge muno no gutiro nemo ni nginya ndira bica ya uria ya our former twacagurire niguo twacagurire dinayo nginya wabici but it can't bring food ndire yakurehera kindu hamwe no ni atumire njuhige and ndikuitagitira hare bica ni ngimirira niguo wega wako ni atiriri ati
ndari gikona mbica yo ri ngamenya atiriri ati kwina rucio and that's why I don't spend my time mourning in the things that cannot help me. Shamba ni Taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area irigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ne ndagika ithano kuma Masinga Town ne buroti cia 50 by 100 na guo thogora ne ngiri 230 woreda kugura cash na ke mogori wa installment ne ngiri 250 kuona buroti ici ni o muthenya. Kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Yes. So don't look for fame. Don't look for fame. Look for money. Look for money. By the way, you na wina besha. Fame ni gwethaga. Yes. Aruri mundu uria mutongu muno thiini wa thiri. Elon Musk. He's the talk of the town. Talk of the town. No matter what. Na mundu ucio cannot be ignored by anyone. Ndathire gwetha fame. Riu na andu niyo mambia kuma. Concentrate na urekaga. Niguo. Yes. Taru he muhindu etagwo atia. Oyo no ndukagote Adani. Ndikoko acha. He muhindu ona tutikumugetha ritwa. He muhindu haha maba ugwaga na chopa hau. No muri wagota muhindu riu ndiraririkana uria. Tutikugeta Adani atumite yoto na mapepo. Muhindu ucio ri. Wiona gutiri handu athire kwambia ati tap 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 tap. Arafu ri. Ati kihoro bicaga nayo. Nona wagambia wigagirwo nginya ati ngorofere ni ya ng'ania mugundore wa ng'ania no ta ukoma tu igua bro kama tu kabodo kauga Golden Dream na huyo mtu wewe ile shamba iko pale ni yake pia hiyo ndio amenini umeje uko ni wewe ufati ya gorofa ndigua uketoka fetro ko igua te fetro ni ya ng'ania nti yake umeje rudi ko ni muhindi ucio igiceraga na Jay-Z no igua na Lil Wayne njekirire muvuto haha ureciria jana icio cinginde ya mbia ate pio tondu menye jana ukomba no ndingiceraga nacio mbonge thimucemania na P Diddy na ko ndingitagara acio ngigure simo ngigure fame is very expensive very expensive na ndo magi no kwimenya ado saimo very true ni magi no kwimenya tondu mathina mari andu ingi magereire magicaria fame magicaria maritwa manene magicaria tukihurwo mbica na ng'ania taru ngorie tondu ta wiki igire kana wiki imwe we haha ni urahurwo mbica na ng'ania ri ta njira uri guteithite mbica yo kana kuhuthikite muno ni kuhuthikite muno by the way nyonia mundu uri wanakorwo muheani muno online ndina thina Kadia na ndato icio. Mundu anakorwo muheani muno. Sikurehe nicirehe kiha. Nicirehe. Sikurehe kiha sasa. Saimo, ekengoro domwe. People need to tame fame. Very true. Andu magino kumenyerera. Maundu maria mekaga. You see, andu ngiambia gutengerania na fame ri ndukoragwo na mathaa ma wira. Yes. Do you know that? Yes. Urakenda ku meeting ngania. Umuthi meet. No korona jana iko endagie gwe a meeting. Nda meeting ngania. Nda meeting na mubunge wa ukagora ukarigwa ati. No menye nginya hindi yo jana yo giuka. Kiuba komiti mubunge ndigukorwo iri ona ki. Ayikorwo no amenya ru no na radio. Na kire gutwarira muheshi. Ni taru he mundu anjetaga handu mani. Tugatinda the whole day na gukuhe ngiri. Ngiri no niyo tigiti. Ru karigwo ati nginya hindi mwe ndakinyire handu ngikorwo ndi disappointed. Kiuga mundu kaguaga ate. Na hindi ari gwita kuma rucini. Mutire nake the whole day. Ucoke heo ngiri ukiinuka. Na cira muratigana mathaa mariku. Oi mathaa maria merao ni na borithi na ki. Drama yo kuinuka atia. Nu ni ambia gwetha kauba. Na rucio kuhurire. Hari urathie uba no ko ni ukuriha ta mau. Matandatu. Ugutigwo na mau. Mana. Ukarigwo ni ki giki riu. Ni ki what is this?
Gai arohe andu indo. Reke ngure andu nĩ metaũkĩtwo mũno thikũ ici. It's not like before. Where people used to take advantage of people. Yes. And I also want to encourage mũndũ wothe wĩna biacara. Take care of it. Take care of your clients. Yes. Menyerera andu acio urari na kiu uramenderia tondu acio nio magũkinyĩtie hau. Very true. Same Golden Dream yakĩtwo mũthingi wa Ngai. Number 2 ni aya matuguragira migunda ino. Saimo korwa tutimatugaga mathira mari ongionete channel-ini ino. We wachana na uyo. We agithoma herire. Toka hapo. Ajitania na mikora. Toka. Toka hapo. No Saimo rito ni afata muno na kiria utungata. Rito utungata. Saimo reke ngwire tungata andu rito riukage thutha. Be like a doctor. A doctor don't take praises. A doctor Thibitari niyo igiaga praise gukira ki ndagitari tu hamwe. Be like a doctor. Hudumia wa Kenya, hudumia watu, hudumia andu aria maroka matungate na matungate na thayo. Ofisi yaku igie ngumo te utiroke ndie nguo ya acha hii maneno mingi kuna wenye wanaielewa zaidi. Niguo ndirabangite kwambia kwendia nguo ndirugite ndenda ngomborage wambe kambokane kira ngari ino yaku njoke ngombore ingigiri ta cio nake uri uretite ri uri bankushi uri ri kuria Murata Owen. Oh, Kush uri Murata Owen. Ndege rata kwa Kushi akoni mutugatiri. Oh, mutugatiri. Ni Murata Owen ri. Ufangite maundu mothe acokire akwonite dust. Ucio na ndigera kwaria ndeto ciake haha. Tigo ndaikwira. Uguo ndigana na maundu macio. Tigana mo. Ndigũcoka kwendia nguo yakwa. Tigana na guo. What is the director? You know? No me hakau ndravanga. Rugo me ndagura red cameras. Red camera icio. Rĩrĩ gũtituĩkaga kwa ithano. Ndĩra kuongerera ithano. Nĩ mũkũmenya gũkũ. No kaure nginya Joe Morris. Joe Morris. Kamera Joe Morris ndĩthĩ narutio akua wĩra. Ini. Ogoka ona twĩha tugoka ũguo shootete na drone. Thutha ũcio nginya Joe Morris harĩa nĩ kũrĩrarĩra. Ndakwĩra. Kaba kwa kwendia nguo. By the way, ũndũ ũcio rĩngĩ mũndũ angĩaga kuoya na itherũ angĩoya wĩ seriously because I can see even there are people who are in business. Ũkona rĩngĩ biacara ĩyo rĩ harĩa rĩrĩ ndirabatara hype ĩngĩ ũkoraga andũ makĩmĩhe no nyita ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ director ũngĩkorwo ũkĩendia kĩndũ ta rĩrĩ ũngĩkorwo ũkĩendia kĩndũ ta spare cia nduthi let me ask spare cia nduthi nĩ ũrabatara atĩ gũka gũtinda gũkũ media-inĩ nyendagia ũrabatara indo icio na ithe already you have created your own nini tondũ wambĩrĩria woka wambia gũcemania na Saimo rĩ Saimo nĩ gũkũdrain akũdrain no tondũ rĩu nĩ ũrenda fame ĩyo rĩ ndũramenya atĩrĩrĩ ndathi harĩa nĩ expense ndathi kũgĩa nacio there are things that you are kwĩna indo andũ marendia citarabatara gũtinda cigĩthiĩ gũtinda taru mũgũnda no nginya wanĩrĩre. Yes, no nginya. This is a product no nginya wanĩrĩre. No nginya onanie video. No nginya wĩkĩte. Let me tell you Saimo, most people, even business, let me tell you, most entrepreneurs, andũ aingĩ mũno ahũri biacara, they are suffering. Nĩ ũndũ arĩa mamathiũrũrũkĩirie nguatĩri yao. Because they don't advise them in the right manner. Tũthi hana, tũthi ka event. Na hĩndĩ ĩyo yendagia matumbĩ. Matumbĩ ũrathiĩ kwenderia aini matumbĩ kana ta mũngai wa matumbĩ ũmũkorete ta kĩrabu atĩ niĩ nĩ ngũ-sponsor ta igongona rĩrĩ twendagia matumbĩ ma kĩrĩa ma kienyeji na nĩ twendagia maya mangĩ ũngĩenda matumbĩ ma kwĩrũ ta njĩra nĩ kũmũrĩigua ngĩigua mũgũnda gũtirĩ we have an event kirabu ni kemo kinene muno ku bũrũri-inĩ kirabu kĩgoko nĩ ainita ũngĩgwa yakora thiĩ ũkenderia coguo ũgatarĩrwo aini cio nĩgũka aini arĩa nene mũno ku bũrũri-inĩ ta ng'ania na Samido abaithaka magakorwo mekuo gatutura toni yangi ũguo yothe sawa tondũ acio clientele yao arĩa marainĩra ĩkũ 100% acio mathire kwĩkenia clientele yao mo fans mao mekũ nĩguo number 2 ta nyonia handũ ingĩarĩria mũrĩu
Ungithi kumire na hindi we na muhiki. Ndina Joy muri u kindu kire kiramugia. Ni kire mekanite. Ni kuguru guku kwi haha gatagati ka maguru. Ni mekanite na kau. Aroria ndende. Ucoke ambie guthikumira horo wa migunda. No ramura mugunda kana neko yakira tiri mekanite. Ninde akurite wanji kurite ko ni kureka mugunda. Ninde akurite ndwakeigwa. Kahura uregiwe. Ndukamake. Nyite namba ciao. Ati 07 andika hau. Manjo kahurira. Ona mande. Wajiko. Na Golden Dream. Moko mwigitwe kafuine kemwe. Same WhatsApp group. Kwanza we urathie kwira mundu horo wa migunda ikeno-ini ciake. Sai modako ya most entrepreneurs. They are suffering because the people surrounding them giving them wrong advices. Yes, na kitumi kiria kimatumaga mama he wrong advices ri tondu he kiria arenda kuoya. Say muti handu hothe ha advertisements. Very true. You should know time when and turege forum yako mali tesi matigenyita. Anyway. Riu ri ni thengio muno director. Maundu macio ni mega muno kwana. No haria mundu oya kaundu hau. Witiguo. Na tumaririkanie twi mwena wa. Na utire kindu kioru ta gutara. Acio twariria. Okay. Matingigwa. Muini ndataragwo no igua. Celeb nditaragwo. Na hori biacara. Uthirukirio. Hori biacara uthirukirio ndio. Ndungimutara. Ndatara. No reke ngwire tondu njane yo iriagwo nginya dina. Ndidaria u. Asa. Igathie tarukirwo uguo. Umionage ri o kuu. Ukagera. We. Hendo gucariga video gake kige mwariku. Eno ekade ukoraga na baadhi andu ingi aria ukoraga ringi ni mathirukirio ni macelebrity. Thutha wa kindu miaka ta iri uguo akura na maundu ria mahana ri. Ndakwira ikoragwo imamenete. Bio. Atara samaria na mekeja ndukara ngweteria andu acio Ndetire jana turenda yegua na ana katwari macelebrity ndi ndira nyuria indanyu. Na nyumo tu kuria mugakiriaga wega biu. Ndo tukimatara ati ongi. Ndungimatara. Yeso gatoke matara. Ugakora jana yo ni arire bia ciaku. Ndiri kindu ikureheire. Na uti kundu ukimutwara. Na ndiri kindu. Na watu na umenya no igucoke kwanike wathaka. Ukamiona hare niko na chai. Ya leo ni moto. Migunda yo mwendagirio ri ndikoragwo taito. Migunda yo ndiri taito. Ni tiri ndamandagiria migunda yo. Ni personally. Hare ndamenyire ndiri taito no. Ni ndaumire. Ni ndorire. Ati muragie ndathire ku. Hayi reke ngwire very soon. Ni ukabigora tu video tu. Ma to gucokia. Ugu niguo bunge maragire gucokia. Ni momenete tu na mbeca cianyu cia kiria. Cia county. Cia maendeleo. Reke tu akamutu amukire. Ni marauga uguo. Ruti yo ni ukuigwa macereb maria matangihota kwari. No ni kigia tumire njure kambuni yo. Muthiso ko ni blame. Nani henda menyire mahatire taito. Tara video yako ya muthia. Dura video yako. Nenda kitana nginya ngimwira. Ni etini ndigukorwo ndirugo magira ma. Ni ndigetikira mafansi makwa mutunyu. Ngoragwo haha ni undu wanyu. Riria ndamenyire mundu ucio ni mukora na thia na micinga iri haha. Arugamirwo ni bodyguard. Migunda yake ndikoragwo na taito. No guo ndatiganire nake. Thutha ucio. Ugacoka ukaigwa yanire ritwa riaku. Ndugia korwo ni we ni tago Wen Wind. Wen Wind ni mukora. Hiyo kampuni yake ni ya ukora. Sema kegwire. Cia kuringira hau. Kegwire. Ndutere twambirina kuga atiriri. Tukambira tabarire no. Niguo. Ngai atuyo hoti. Wa gwika maundu magirire na maundu maria me make. Niguo. Very true. Yes. Atuhe grace yake. Tigetarika handu matangitarika thutha uyu. Wa. Nduri mandiko muga atiriri muregi kuruithio ni kirimu kiu. Yes. Uguo we utata. We utata. Na modi utende utaro no kirimu bado. Ves. Yes. Na kirimu ni kiu ungitua guthoma uria Biblia describe kirimu. Yugaga kava ucemanie na nduva. Ni nduva. Itete mwana wayo. Taigua kwanja. No menya nduva itete mwana. Ome itura riu. Tiga itura kindu giothe cemanagie nakio. Ni kwa bura. Ni kwa bura. Gukira ucemanie na kirimu gititikanetie. Even I see even some entrepreneurs responding online and I'm like, my friend, can you imagine? My friend, what are you doing now? Na tigo guo urathie kurumana na customer. What are you doing? And on the guo ati gucokeria ngania and hidio ri ngani aria marathoma ho na aria ma comment hau ri nio weterire mathie makagura gwaku. And I'm like, not all battles you should fight for yourself. Ona ndwagirwo ni kwaria. Ino me ndwagirwo. Wagirwo ni even to respond. Silence Saimo odore mukirire no na nginya mai. Haria makirire no haria ro korukirire no ho hariku. Very true. Odore mukirire
nä å koragwo no rito må no makä å kä ra å rä a må må kanie niguo ona å må kanie å ndå å gå conorithie må no makä very true actually ona he taru ona hau ri director ri maundu taru ona ungi twa guthie kuruta speech mbere ya andu hihi we murakaru ri yes ndwagiriru ni gwika uguo I don't tondu we uguthie na kuringana na ki na feelings cia murakaru na anga ciaku never make a promise when you are happy or you are angry or emotional never say money ni joy mundu wendagie cia migunda uguo twathiaga ugathira agithie kimera kindi mwere andu ngai nie ndi mukenu muno ndauga atiriri uri wothe ukubuka haha unono mundu ukubuka ari he nuthu te nuthu no muthi uyu umuthi uyu oragie no ngi mwikira ngiri 20 ucio ngi nake ciekirwo citingikira account nake ikare no cai kumugurira rucai wa turu okay akimweta gota events ko dia covid mororo wega muno ni jane na ritho rihuirwo ni tha ngai we ni uturoraga na ritho rihuirwo ni tha ngai no agirwo ukorwa na ritho rihuirwo ni tha ti mundu ngai mo na turagi irimo ciga cigutuge ndakwira ciana tururio ukora we ni rwaheo bia ni mundu ukamuiguira tha mwathi twakwa hamwe na eroreri aya aya magura migunda muthenya wa ururuka naki niguo na ngai ndakana tutumire memenyi ta icio director ndona mathaa maitu mathiete muno turikirie hau na umuthi ni twaria hindi yo ngi tuguka twariririe mathina maria twanagerera ngiye tutiraike cia fundi tutinarikia cia fundi mafundi ni andoru muno angikorwo by the way hau na ni urabanga gutumithia nguo yaku ya thigo gwi fundi thiugure ni ndakwa advice ukerwo migire tariki 25 uge he umuthi 25 ni turahurwo mbica kindu thaa 7 ukerwo by thaa 6 igakorwo isawa na ni ngwenda ahunjire maraturera handu haha tu mamurire ahunjia tondu heiho ngwenda mawe special ya mafundi mafundi magirwo mahoerwo mahinge mawira mao kumenyerere asa thigora mahinge tumenye ni roho riku ngwiciria fundi ro tutanguti no ithanduku only by the Rumo wangi mothe sinado kuriro riro mwira ri agukarika no gathikwo ndiro by the way utangiguteria no wa ithanduku no maya mangi ngwiciria riri nwe mundu ni atukagia baba wa kiroho baba wa kiroho wa mafundi ri nago uguo riu makwenda matigithukanio na roho ucio matinirio rurira mena rurira mundu uri wa mbere wari fundi ni tukwenda bururi uyu twabingira January atungatiri na hunjia ari ete ni ngai niguo marungani mahoya mathiko 40 mama fundi makuhika bururi mugima no mama fundi mejo kwa makuite mothe agehingirwo thiko 40 tuwe ni roho ko mathumburaga anyway thank you muno director thank you na turirikania andu aya kwenda guku mwena wa Masinga twabirie maundu mari Joy Garden Masinga maundu mari gutorai online baithe ataine riu ni atia kwaria ma look ni kiritha njikirite ona yaku ni njega gataine ino gakwa nginya gatingihingika ungikira tha niguo ungigana gakwa gatangikihingika no ni wira wa fundi na ngwiro ndareheirwo ku director ndamikiragira bara ndida nikuma hindo ndiramuona kuma hindi yo athiete mana jajirite mamutahite nginya gathimo gake no menye nginya cati yakwa teno ndire yakinya ndiramiona taine gaka gatingihingika ndiramigeri gikunyita maya ni mawira na kau nako ka undu wira wa fundi mafundi ni muhitagia muno mafundi na ndocio gitwa gwetari magiro tukurogia mwaka ri magiro gwikwo tawate marindo ringi deliverance no problem ni tugubanga undu ucio twitaka bishop
Bishop my bishop. Yes. No ego kagerege mathina ta manege ukio ihoya ri ukareo wina kegi ni ngumenya uria ihoya riu ri mwerekero ria ri no menye ingihitia thie ihoya-ini uguo ndakare ni undu wa bundi uyu no mone thina sari agika to uyu no cio ngi wenda kunderia hindi yo hiki no cio ngi watirire iciri ciara ciaku arehete bero bottom itanjira ingihitia ndakare ahire ciara bero bottom ndakwira kana asira hire bero bottom yo ngi ari githi ane kare ndigo kono ni kanju ona ndakaraga gagekera iratu gakono ngera karakera ku kai waji wasigire ku de sirio ho ugizito waraku mucokeria mero kama mati ni jana kuma hilo ndira kumiona iye ona hanini ni he ugiratori thuti cia ne ria ko thuti yo mutu ndira mukera thuti icio ina neo temoro ndira gwikira kwari we korari kare ni koramenya rugano rwakwa na we hau nie ndeithie ndira na birthday ndigukireherwo iheo ni thuti ngareherwo ni mutumia uguo ngireherwo tuthuti wetwega ngiuga thuti ino imwe to ni njega muno ri na no arafu mamenya mutumia aikurehera kindu va nione riu no menya ndaga kugura itari ho niguo ni surprise ndekira ni nene ngicioya ciothe ngicitwarira bundi tukije ndeto hau tuthikiririe tumakinyie hau tobe tukinyie hau tumatiana twiguko mwena wa Tuko mwena wa Masinga na tuna project ijero muno gwiciria ino niyo show ya kere gwikira guku na brought shire cia 50 by 100 ni haha thutha wa Masinga town na Masinga town wajira ni town ni sub county ya Machakos county nena motungata mothe ma thirikari mothe mathirikari na ndori ni town nene muno by the way no Masinga is a very big town mugundo uthiururukiirio ni neighbors neighbor wa mbere ni woyo mutiga kiuge ati ni kiki yoyo haha wa kere yuria wa gatatu uguo na bado mugundo uthiururukiirio ni fara mugundo ni muirige as we are speaking last time ndwari muirige ni kuga na gwika wanjirie tugiuka guku sai mugakora guteme fara na riu ni guteme fara ni muirige kwina beacon na ni wiki imwe na mugundo uyu ri ndugeciria ati uyu ni uria wikaraga ukauga atiriri reke njeterere andu mabuka buke tafadhali nona mugundo uyu ngai ateithia director ri ndigwiciria tukire thi guku ni gukorwo wiho tani metie mapu mone uria ngai akite etie mapu mone uria kuhara uguo angikorwo no wende hihi kubuka ni ukuhura namba eno ya thimu 0727004455 na wakihura namba iyo ni mukwaranirie na director no nani no uhurire thimu hihi we mundu gutwa producer urenda kuithia kamera ndakuona ona ni no uhurire thimu na 0724333313 wenda tugutumire map ni tugugutumira wenda guka site ni ukurehwo wegire na handu haku and it's a free site visit site visit ni free mugundo uyu ri brought share ya 50 by 100 ni ciringi 230 including title na wakenda kuriha na installment ni ciringi 250 hamwe na title wigirire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 na njugaga hurira director mwaranirie nake umwiri uri ohana director tondu kuri mundu ragakona atiriri no hote kuriha mugundo ucio na mieri 100 kana 100 ina na ni ndrona ingigania mbeca ici na mieri 4 ri ni nguriha mundu ucio ndungimuhingiriria itiguo hurira director ngura ni muthuri mwega muno andu aria mwakoretwo mukiuria uhoro wigie project ino we wona video ikorwo ina murata waku share nake watu wa Gulf juna jua mlikuwa miongoja hii project nejua ni mkoragwo na group kou vi mu share video no tutigirire o mundu ni egira na handu hake nie ngwiciria director ngurekeria hau na we no ukiri andu eshugo cia mwisho nigetha turikie ni ndacokia ngatho Saimo ni undu wa kunyamukira thini wa channel ino no twari maundu maingi muno na maundu mau andu mangi moya no rito not on the negative side mangi with the positive side tondu tukumaragio tugithekaga no ni maundu mabata muno mangi mateithia na andu mangi moya no rito na moya na njira ire yagirire tondu no he andu ngitara mone kawina uru nao but uri kind of information here it is up to them. That's what you can say. The information that we have given here
It's not it should not be copyrighted. Yes. Number 1. Number 2, because nitafarira ndehire niguo meme tungimiona handu hangi ikiriunga kuria nenda-ini disclaimer mumuriungi mundu wothe rera kumiona okethini wa channel ame subscribe niguo erore hau uri kwenda wikana information iyo ri it is up to you. Very true. If you want to take it positively aikona wigua hutio runga niguo mundu mera kurungwo ukwiragwo ati ungigua banga wa gutema umenye we ni uikarite raini ni ya banga yeni so mundu mona bata muno na tukweraga andu othe tondu guti mundu Simon terigagirie kwambatira no twamatara maundu maria ungitungana na murire warike kwambatira so we uraririe kwambatira it is good but cheza chini. Very true. Cheza chini be humble be patient and ngojea tu Mungu nio kana njira ciake na wega wa kirathimo kiake gituma guthutha kiha kana maithori na ucio gutiri ucio nugo wega wa Ngai maithori mothe ko gacokia ngatho ni undu wa ukoro kinyamukira gacokia ngatho goamo kio jokerie aigithia othe ngatho erori othe ngatho niguo harothe makwa magitwirorera mari guku bururi-ini ona nja baitoka cia bururi aria me UAE aria me Lebanon na ndingi muno Simon makorete makene engage makaja kugeithia muno thank you muno aria me US is it how many states? There are 54 states. There are so many. They are around 54 if I'm not wrong. There are 54 states. Ohio. Georgia, Massachusetts, Texas, yes, Los Angeles, Las Vegas. Utire Vegas. No, wakapata ras dari kana ras hekana ta ras ya ndege ona menye wari rasta ndari kana ya nyendagiria aya ndukuru fagi asa ndikora kwa rude tuli ukatwarie oro ugucia wa fagi wa direct matora macio matora mu matiganite nikugo twagweta matiganite na ras kukunge guothe yes areme UK kuguothe murendo wa bata muno na murendo wa kira Australia yes you see Gulf countries Jamaica murendo wa bata muno na murendo a kirathimo kuri ithue na tukona na ituko tukure kirathimo kuri nyua kuri generation tondu semora tureka ri twareke komenderia ri we shall be a blessing not only to them even to their generation that the generation iria manyitete tondu kuri ha mundu ciana ciake cikagera handu hariku hani kuri mundu wa hawarike kugura akathami aciarike kundu kuriku o guku koguo ri tumucokerie ngatho na kuma ngone citu gitinto bondete oya mweke uyu wigure kiagia kutuga kiagia 50 by 100 k euro 230,000 kuri muguri wa cash 250,000 kuri muguri wa installment koguo we ukwe na baya thimu 0727004455 0727004455 onokona wani na Simon eno 0724 33313 aniria nake tugutumire mafu tugucagurira mugundu uhana ugura ona bica-ini ugu niguo hana the best thing irio tukwendagiria kiu nikio koraga ground very true kiriti tukunagia bica-ini kiu nikio koraga ground aiko turigete mugunda ugu niguo ukora aiko mugunda na neighbors tutika maundu mamaigirira that's how ugu niguo ukorera ugu niguo mugundu hana ko ndumucokerie ngatho njuge ngai mwa murathime ngai mwa mwike wega ngai mwa mugitire ngai mwa twarane hamwe na inyue ngai mwa muturie thine ciake na wegene wake ngai mwa mutigano tugi wa magania na ngai wa muoyo amukeni na gikeno kia matuini na ngai wa muoyo atuma mpromote thine wa mawira manyu na tondu andu mariki kugirwa kirathimo na omegotagia kirathimo ri inyo mugitete hamwe na ithui ngai wa muoyo atuka kumwika wega wewe irigeria kugura mugunda nduri kindu ngiaro kira aratuma moko mu maku menyitire kindu nigetha nawe uhingie merireria magore yaku maukegira mugunda wina title yandikitwo ritwa riaku ni mwendete muno na muri andu afata muno na muri andu akirathimo na ndimwire ati gutiri hindu nemo mukaconoka ni kuigithia na kabla ya Golden Dreams Land and Properties Limited gutiri hindu mugaconoka ni kuigithia na kabla ya Golden Dreams Land and Properties Limited. No share the one nenda citu kore kwa Golden Dreams Facebook, kore kwa TikTok Golden Dream,
kuria kwa kare meja wa bururi www.goldendreamlandlimited.co.ke no igire kundu ku ukoro kiaraniri hamwe na ithui na ungenda gwitia mafuri you shall just WhatsApp me na niko tumira mafu ona ndumira ka voice note direct to me a map kure ndore matahota kwandika tuna ndoingi muno saimo a voice gutuma voice note no ndumira voice note yaku njira uri ukwenda tuko tukaniri hamwe nawe na nithe tutikano gadu kumutungata niguo tukamwagira mahinda mako mutungata tondu sababu nyinyi ni watu wa nguvu sana ni watu wa maana. Asante sana Mwenyezi Mungu awabariki awatendee mema awe pamoja nanyi awe pamoja na wadosi wenu niguo especially hapo kwa wadosi wao wale wanaitangwa especially me Saudia Lebanon niguo mametaga waiguru kaniki waiguru ameko waiguru aria metaga riri aria Mekemboy aya agugikara na kuguo Kemboy na to muhera mutikana reportwo na mutikana coka muithanduku niguo ngamo murathime na mwekega amen we love you guys bye yes. Na tuambie hivi tumetenga eka ngapi hizi eka mingi sana eka karibu 50 something kwa sababu yenyu si ndio kabisa Gaya murathime na mweke wega muno na mwitikire kuigithia na project at least by the way angikorwo hihi mwaka uyu tondu mwaka uyu no wathira na Ngai ni ateithia tuone December no ko hatiri kindu rahotire kwa achieve mwaka uyu no hinge na kea kamwe guku uge atiriri mwaka ucio no wathira na ndina kihota kwa achieve maundu maingi reke njigirire gaka ni ucio ni undu wa bata muno tondu kea giki wagura ciringi 230 thaa ici twikinya December wengi ugakorwo wina utonga munene muno. God bless you, we love you so much, have a good time, thank you. Tuwe na kuga tiriri umana yereria irugendo-ini haleluya endanaga imure wero-ini kungikagia mundu kamwe murania mukagia na uge mutikana tahoi amen.